Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte ĩgiĩ thũgũrĩ ya mũgũka kaunti-inĩ cia Mombatha, Kilifi na Taita Taveta, kũrĩa arĩmi a mũgũka kaunti-inĩ ya Embu na Kirinyaga matigĩtwo hatĩka-inĩ ya wonjoria wao gũtharara, ndeto ĩrĩa rĩu President aingĩrĩire. Hwaĩ-inĩ wa ira, President William Ruto nĩ arathaganirie gĩikaro na atongoria a kaunti ya Embu magĩtongorio nĩ Gavana Cicely Mbarire oro ũndũ ũmwe na minista wa ũrĩmi Mithika Linturi, kũrĩa President araugire ũrĩmi, wendia na ũhũthĩri wa mũgũka nĩ ũndũ mũhĩtũkie kĩwatho na ũguo mĩkana ĩrĩa ĩrutĩtwo ndĩgũthararia sekta ĩno. Na nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho, ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩgiĩ gĩikaro gĩkĩ, President nĩathĩte minista wa ũrĩmi Mithika Linturi gũthagania gĩikaro na arĩa mahutĩtio nĩ sekta ĩno na marĩre mĩtaratara ya ũrĩa watho wa 2023 wa mũgũka na mĩraa ũkũramatwo. Ruto augĩte ũrĩmi wa mĩraa na mũgũka nĩ ĩmwe ya sekta iria itanyĩtwo kũrehe ũguni mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri na nĩkĩo mwaka ũkĩte wa kĩgĩna sekta ya ũrĩmi wa mũgũka na mĩraa ĩtanyĩtwo gũthukĩrwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 500. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.